tukirore maundu macio na njira ikiri yagiriire. Kibuthomera mohoro maitu mathaa mweru ni themu na ndagika mugwanja cia kiroko. Borithi mwena wa Murang'a ni maroragire ekwirwo atatu na kuhonokia wakiri umwe uri uranyitwo migwate hwae wa iyo. Wakiri Charles Bogwa Wanjiru arathiaga gwake mucii na arahobanirio ni nyanake ithatu iria thaite na mishinga barabara-ini ya kuma Murang'a guthie Thagana. Kuratuika wakiri Bogwa urutaga wira tauni-ini ya Murang'a ni akoretwo akiamukira ndumiriri cia kumuhahura kuma kuri nyanake ici na tunirega kwandikithia ndumiriri ceceni-ini ya borithi ya Murang'a akiuga muturire wake uri hatikaini. Borithi magiteithania na obitha a ruhonge rwa umaramari ni moragire ekwirwo atatu no aruna ao atatu methara. Borithi maugite ni marathie na mbere na gwethana nao. Gikira uhoro uyu mukonde murugamiriri munene wa ruhonge rwa uthuthuria mwena wa Murang'a Japhet Maige augite ni mahotire kuhithukia mushinga muthemba wa AK47 hamwe na ngari igiri iria ekwirwo aya marahuthagira. Hindi iyo Japhet Maige ni oririe muingi wa gicigo giki uheana ndumiriri o yothe mangikorwo nayo gutigirira ekinaĩ acio ni maikio ngono. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jane Wambui wa Mwangi. Thank you muno Jane ni undu wa